Ũrĩa ũhandĩtwo igoti-inĩ nĩ gĩkundi gĩa Forum for Governance and Human Rights. Wakiri Ochieng, ũrĩa ũrũgamĩrĩire gĩkundi kĩa arutani aya, atarĩirie atĩ nyingĩ cia kandarathi cia arutani aya irainĩkĩrĩra tarĩki 31 mweri ũyũ. But by the letter they gave, these people are supposed to exit their contract by 31st December 20, 2023. So if they are in agreement that they are not interfering, you can give that as conservatory order. Then you allow them to file anything that they want to file. Then you can be able to give us directions when you can be able to meet again. Ona kũhanũra ũguo, wakiri wa TSC nĩ atarĩirie igoti atĩ TSC nĩ ĩrabatara ihinda makĩria gũthũrima mateta ma arutani aya na kũheana macokio. Oho ĩkĩregana na rĩendekithia rĩa igoti kũheana mwerekera o wothe ũngĩhutia kandarathi cia arutani angĩ arĩa maratwarithia na mbere mathomo. But I think it will be prejudicial, not knowing what implications those orders may have. It will be prejudicial for the court at this interim stage to grant any order. My lord, we don't know what implication that will have. Ihinda-inĩ o rĩu, wakiri ũrĩa ũrũgamĩrĩire arutani aya nĩ areganĩte na ihoya rĩa wakiri wa ministry ya gĩthomo kwenda kweherio cira-inĩ ũyũ. Teacher Service Commission is able and as a constitutional commission with the mandate under the constitution and the current laws governing teachers to carry on its affairs and to defend itself in the matter. So you say the minister is not interested if children will be taught? That I agree with Mr. Steam. I think that the counsel for the ministry is rather amazing because the policy issues that governing education, including the CBC, which has caused this particular mess, is a matter of the national government. Thĩinĩ wa mwerekera ũrĩa ũheanirwo nĩ igoti, TSC ĩbatiĩ kũheana macokio mbere ya tarĩki 1 mweri wa kerĩ mwaka ũkĩte, na thutha ũcio igoti nĩ rĩkaheana mũrũgamo warĩo mweri-inĩ wa gatatũ. The respondents to file and serve submissions by mention, and we'll mention on what date? 7th of March, 2024, 9:30 a.m. for directions on judgment. Maya mokĩte rĩrĩ thirikari ĩhinyĩrĩirie atĩ tabarĩra ciothe cia internship honge-inĩ cia thirikari ibatiĩ kuoya ihinda rĩa mĩaka 2, mũgarũ na matanya ma arutani aingĩ arĩa makoretwo magĩthomithia thukuru-inĩ cia JSS, arĩa mehĩtĩte kũiga mĩro thĩ makĩenda thirikari kũmahe mĩeke ya mawĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngena wa Wandũrũ. Na tukihũgũkĩra ciĩgiĩ ũteti, atongoria arĩa mathurirwo gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya nĩo mabatiĩ nĩ kuorotwo nĩ ũndũ wa gĩtarũ gĩkĩ gũkorwo gĩtegũkinyĩrwo nĩ ũthii wa na mbere, ona thengia wa gũkorwo mũingĩ wakĩo nĩ wathurire thirikari ya Kenya Kwanza. Ũyũ nĩ woni ũrĩa ũheane ya atongoria a kĩama kĩa Jubilee, mĩario yao ĩkĩonekana kwerekerio kũrĩ mũnini wa president Rigathi Gachagua na ambunge athure arĩa makoretwo makirĩire maũndũ maingĩ marĩa marahutia mũingĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya, Mount Kenya. Kimani wa Ngũnjiri na riboti ĩno. Gĩkundi gĩa atongoria a kĩama kĩa Jubilee rĩu nĩmeyumĩrĩtie na kwerekeria njara ciao kũrĩ atongoria arĩa athure thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya, makiuga atĩ o nĩo mabatiĩ nĩ kuorotwo nĩ ũndũ wa moritũ marĩa makoretwo magũmĩire mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ. Atongoria aya arĩa mauma icigo-inĩ ngũrani kaunti-inĩ cia Nyandarua na Kiambu, kambĩini-inĩ ya kwandĩkithia memba erũ a kĩama, nĩ mokĩrĩire mũnini wa president Rigathĩ Gachagua hamwe na atongoria angĩ a gũthurwo, makiuga atĩ makoretwo matumĩtio na thengia wa tabarĩra ngũrani iria cibatiĩ nĩ kũguna andũ a Mount Kenya gũkorwo cikĩehererio bajeti. Hinyĩrĩirio ũguo ta bũrũri nginya tũkaremwo nĩ kũrĩhĩra ciana thukuru, tondũ nĩ mũkuona ruo rũrĩa rũkĩte Januari nĩ tondũ arĩa twathurire mbunge mathire gũtungata Ruto. Arĩa twĩ nao rĩu, arĩa agima, arĩa me mbunge rĩ, makirĩirio mbunge matikae gũtwarĩrĩria arĩa angĩ ma region iria ingĩ makarĩrĩrio. Gũtirĩ mũndũ ũngĩka ũndũ aterĩtwo nĩ mũnene wake wa kuma na kũrĩa oimaga ũrĩa egwĩka. Matirĩ na mũgambo. Rigathi Gachagua is a shareholder in government. And whoever else feels he's a shareholder because They, are, they, they, they have government appointments. That does not represent the rest of us. Mũrũgamo ũyũ ũkĩte rĩrĩ gũkoretwo na nyugunyugu ciĩgiĩ kũrũgamio gwa tabarĩra itiganĩte ta waki wa barabara ya Mau Mau, tabarĩra itiganĩte cia waki wa ndemu gatagatĩ-inĩ ga tabarĩra ingĩ, atongoria aya makiuga atĩ gũkorwo mũingĩ wa Mount Kenya ũtakwamũkĩra igai rĩa ũthii wa na mbere nĩ kũhacwo kũringithania na ũrĩa gĩcigo gĩkĩ kĩanyitire mbaru thirikari ĩrĩa ĩrĩ kuo. Barabara ĩno yumĩte haha njera ĩgathiĩ raini nĩ ĩra designĩtwo na ĩkaheo mbia nĩgetha ĩ reconstructwo. Rĩu ndĩrona nĩ gũthingwo ĩrathingwo marima. Nĩ twagweterwo haha mĩradi ya damu ĩthamĩtio kuma gũkũ ĩgatwarwo kũrĩa tũtoĩ nĩkũ. Barabara citũ cia Mau Mau ikeherio gũkũ igatwarwo kũrĩa kũngĩ. Mau mothe nĩ maũndũ twehereirio. Marega gwĩka ũrĩa tũrenda ona ithuĩ tũtikũmarĩha magoti mau, matũmĩre mbia ciao gwĩka maũndũ mau na kũu kwao. Hamwe na ũguo kũrĩ ona mateta ma atĩ amwe a arĩa maumĩte gĩcigo-inĩ gĩkĩ makoretwo magĩthutũkanio icigo-inĩ ingĩ gũtarĩ mũgambo ũrauma kũrĩ atongoria a kĩrĩma. Mũndũ ũgwĩtwo William na andũ arĩa marĩ nao anyitanĩte na andũ amwe a kuma rũrĩrĩ-inĩ rwitũ nĩ mariganĩirwo atĩ rũrĩrĩ nĩ kũmenyererwo rũmenyagĩrĩrwo, nĩ gũcokanĩrĩrio rũcokanagĩrĩrio. Ona gũgĩthiĩ ũrĩa kũrathiĩ nĩ tũrona kũndũ kũrĩa kũngĩ mũndũ ahutio community ĩyo ĩrathiĩ hamwe yothe. Gũkũ gwitũ gwa Gĩkũyũ gũtirĩ mũndũ ũthiaga kwarĩrĩria mũndũ, mũndũ akuaga e wiki. Ndereti ĩno ya ũigĩrĩrĩki wa atongoria a Mount Kenya yũkĩte rĩrĩ gũkoretwo na kĩũria kĩa nũ ũrĩ na mũthĩgi wa rũrĩrĩ, na atongoria aya maugĩte atĩ President wa tene Uhuru Kenyatta nĩwe ũbatiĩ kũheana mwerekera, ona gũtuĩka Rigathi nĩaregete kuga atĩ ndarĩ na nyota wa gũkorwo arĩ mũtongoria wa gĩcigo gĩkĩ. Tuonetio njĩra ĩrĩa twagĩrĩire kũgera nĩ thĩinĩ wa Jubilee nĩ Uhuru rĩrĩa arĩ ũtongoria-inĩ, na nĩkĩo tũkwenda kuga atĩ nĩ tũkwenda gũcoka raini tũcokanĩrĩre ta rũrĩrĩ makĩria. Angĩtũhe guidance ĩ yothe ĩyo nĩyo tũkũrũmĩrĩra, angĩtũhe mwerekeo ũcio nĩ tũkũrũmĩrĩra na nĩ tũgũthiĩ na mbere kũmũhe gĩtĩo gĩake kĩrĩa deserve. Jubilee ĩkoretwo ĩkĩgeria gwĩthagathaga kĩrĩ ta kĩo kĩama kĩa mũingĩ wa Mount Kenya, na rĩu maugĩte atĩ kũrĩ na wagagu ũgũmĩire amwe a atongoria thĩinĩ wa UDA na makoria kĩrĩma gĩcokanĩrĩre thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee. Andũ aingĩ hakuhĩ othe arĩa mararĩ kĩama kĩa UDA nĩ marĩkĩtie gũthama na maracaria mũciĩ wao ũrĩ nakũ, na nĩ twenda kũmera Jubilee nĩkuo mũciĩ. Na tũgĩe nyũmba itũ onakorwo nĩ ya nyeki nĩ itũ, tondũ nyũmba ĩrĩa ĩngĩ ĩretwo UDA nĩwe ĩratũthĩnia. We are in Azimio coalition to stay. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Na rĩu thirikari nĩ ĩtarĩirie kwaga kũiganĩra kwayo kumana na kũnyiha kwa namba ĩrĩa yandĩkithĩtio ya ikuũ ũndũ ũmwe na ciana iria ciaciarirwo mwaka mũhĩtũku, kuona harĩ ciana iria ciothe ciaciarirwo mwaka ũcio no gĩcunjĩ kĩa 86.6 harĩ igana ciacio ciandĩkithirio nĩ thirikari, namba ĩrĩa nĩ nini gũkĩra ĩrĩa yendekithĩtio nĩ ũrũmwe wa mabũrũri UN. Na kũringana na riboti ĩgiĩ wandĩkithia wa andũ gũciarwo na ikuũ ya mwaka wa 2022 ĩrĩa ĩrekereirio ũmũthĩ nĩ rũhonge rwa ũthami, namba ya ikuũ ya iria ciandĩkithirio mwaka mũhĩtũku nĩ gĩcunjĩ kĩa 47.6 harĩ igana, namba ĩrĩa onayo nĩ nini mũno ũkĩringithanio na mendekithia ma ũrũmwe wa mabũrũri. Kũringana na riboti ĩrĩa ĩrugũrĩirio ũmũthĩ nĩ rũhonge rwa ũthami ĩgiĩ wandĩkithia wa gũciarwo na ikuũ cia andũ ya mwaka wa 2022, namba ici nĩ icokete thĩ na gĩkĩro kĩnene ikĩringithanio na mendekithia ma ũrũmwe wa mabũrũri UN ũndũ ũmwe na iria ciandĩkithirio mwaka-inĩ wa 2021. Riboti ĩno yonanĩtie harĩ ciana iria ciothe ciaciarirwo mwaka-inĩ wa 2022 no gĩcunjĩ kĩa 80.6 harĩ igana gĩacio kĩandĩkithirio, namba ĩrĩa ĩgwĩte kuma gĩcunjĩ kĩa 83.6 harĩ igana gĩa ciana iria ciandĩkithirio mwaka-inĩ wa 2021. Rĩrĩ namba ya ikuũ iria ciandĩkithirio nayo yagũire kuma gĩcunjĩ kĩa 52.3 harĩ igana mwaka-inĩ wa 2021 nginya gĩcunjĩ kĩa 47.6 harĩ igana mwaka mũhĩtũku. Birth registration completeness declined from 83.6% in 2021 to 80.6% in 2022. During the same period, death registration completeness also declined from 52.3% in 2021 to 47.6% in 2022. The figures, as you can see, are below the UN recommended average of 90%. Ũndũ ũyũ ona kũrĩ ũguo ũkuruhanĩtio na maũndũ matiganĩte ta mũingĩ gũkorwo ndũhotaga kwamũkĩra maratathi marĩa magĩrĩire nĩguo kwandĩkithia ciana ciaciarwo kana ikuũ, wagi wa maabithaa kũigana gũtabania wandĩkithia ũyũ mwena wa thirikari, ng'aragu nene ĩrĩa ĩragũmĩire icigo itiganĩte cia bũrũri noguo gũcũngĩrĩria andũ gũthamathama kuma mĩciĩ yao, mũingĩ kwaga ũmenyo wa bata wa kwandĩkithia ciana ciaciarwo na ikuũ hamwe na thirikari kwaga ũhoti wa kũhingũra ceceni cia gũthamathama nĩguo gũtabania wandĩkithia ũyũ. We also need more mobile registration services. Low levels of birth and death registration are most pronounced in regions inhabited by nomadic and pastoral communities. These regions could benefit from deliberate investment to provide sustained mobile civil registration services. Riboti ĩno ningĩ nĩ yonanĩtie mũrimũ wa pneumonia ta gũkorwo arĩguo ũracũngĩrĩirie ikuũ cia namba nene ya Kenya arĩ ikuũ 11,453 mwaka mũhĩtũku ũrũmĩrĩirwo nĩ mĩrimũ ya ngoro na mahũri ĩrĩa ĩracũngĩrĩirie ikuũ cia Kenya 11,176. Mĩrimũ ĩrĩa ĩgũmagĩra njĩra cia kũhuhia nayo nĩ ya gatatũ kuona ĩcũngĩrĩirie ikuũ cia Kenya 7,340. Rĩrĩ mũrimũ wa kansa arĩ wa kana na gũcũngĩrĩria ikuũ cia Kenya 5,653 hamwe na ingĩ. Basically, the report is supposed to inform the government and other agencies on vital statistics that have been derived from the registration of births in the country and deaths in the country as well. And the reason why this is done, we produce the report. It has a lot of statistics that we normally share with different agencies, different departments and ministries within government. And our call is to ask them to make use of it. Riboti ĩno yaharĩirio nĩ rũhonge rwa ũthami na wandĩkithia wa andũ bũrũri-inĩ na ĩgĩcabithio mweri-inĩ wa ĩnana mwaka ũyũ mbere ya kũrugũrio ũmũthĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya. Nĩ ngatho Mwaũra Wagunya nĩ gũtũharĩria riboti ĩyo. Nĩ ngatho we ũrathiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Twĩtĩkĩrie tũhũmũke oro hanini, twĩna riboti makĩria ona twacokereria. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. This festive season, see more on StarTimes. Enjoy 4 fantastic new channels to kick off the holiday spirit. Hey kids, jump on board for more laughter and adventure on Boeing. Wow, amazing! Explore the wonders of the world on the Discovery Channel. You'll be at the edge of your seat with the gripping intrigue of true crime stories on the ID Channel. Get some cake and a party hat as you enjoy Live Out Loud lifestyle shows on fascinating families and heartwarming transformations on TLC. Renew your subscription today. Watch the big match, catch up on the news. Enjoy our new drama series Pink Ladies and the latest movies. Sing along to your favorite tunes to keep the good times rolling. See more, be more, do more. StarTimes. Enjoy digital life. Ihinda rĩa kuoya ikinya wĩgĩre kanyamũ wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ ndeto mwaki mwaki irĩ haha rĩu no wĩhotanĩre kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagĩka ĩno ĩno nĩ ũndũ mũhũthũ mũno ũraingĩra M-Pesa ũgekĩra paybill number 155571 account ũgekĩra Kameme nayo amount nĩ ciringi 50 gũthiĩ nginya 1,000 Tumuloto marakwĩra ndũkamaĩrĩrie nĩamu ĩno nĩyo njĩra hũthũ kwĩhotanĩra kuma 10,000 nginyagia 300,000. Mũthako ũyũ nĩ mũhĩtũkĩrie BCLB na ndũĩtĩkĩrĩtio gũthakwo nĩ mũndũ wa thĩ wa mĩaka 18. Mimi nakwambia matrick zetu zote leo jo zimekataa. Zote zimeuma nje. Hebu leteni hiyo simu hapa. Nitawafundisha mpaka lini? Ndio hiyo. Sasa hii mwatuma kwa kila contact zake. Nimeweza. Ndio hiyo. Kazi kwako. Beti sasa. Ann, aki please nitumie saa hizi. Wanataka kuchukua simu yangu. Tuma haraka. Mbona wachukue simu juu ya fare? Sawa, wacha nikutumie. Betty, una sound different, uko sure ni wewe? Ama nyinyi ni wale mna swap sim card za watu? Oh! Kwisha nyinyi. Na wa report sahi kwa 333. Are you receiving unknown calls or SMSs? Stop. Jiulize, ni ukweli ama ni con? Report conmen. SMS their number to 333. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Na rĩu mangavana a gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ meranĩire ũnyitanĩri wao muoroto-inĩ wa gũtigĩrĩra tabarĩra iria ciambĩrĩirio nĩ thirikari nene na cia matũũra nĩ ciarĩka na mĩhang'o ya gũcirĩkĩrĩria nĩ yakorwo ĩgĩkinyanĩra. Kũringana na ngavana wa Nyandarua ũrĩa nowe mwandĩki wa ngwatanĩro ĩno Kĩarie Badilisha, augĩte matigwĩtĩkĩra matigwĩtĩkĩria ũteti mũru ũthingithie mĩhang'o ya kũrĩkĩrĩria tabarĩra ici, makĩhoya atongoria a ngathĩ itiganĩte gĩtarũ-inĩ gĩkĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na kwaria na mũgambo ũmwe. Mwandĩki witũ Mwangi wa Wawĩra ena ndeto ĩno. Mĩeri 15 kuma President William Ruto aiyũkia wathani, matanya ma mũingĩ na atongoria a gĩtarũ kĩa Mount Kenya marĩ kũgaĩrwo keki nene amu nĩmehothire gũteithĩrĩria thirikari ya Kenya Kwanza kũiyũkia ũhotani. Ĩndĩ ona kũrĩ o ũguo atongoria kuma Mount Kenya nĩmathethũkĩte o ũrĩa thikũ irathiĩ na mbere na kũinĩkĩrĩra kuona ciĩranĩro nyingĩ cia kũrora aikari a gĩcigo gĩkĩ itironeka gwĩkĩrĩrwo makĩria. Kwa ihinda rĩa mbere niĩ ndĩ mũndũ mũkenu ta secretary wa Celeb tondũ kuma rĩrĩa devolution yokire gũkũ gĩtarũ gĩa gatagatĩ magavana kana makaunti makoretwo makĩruta wĩra marĩ ika. Kũringana na mwandĩki wa ngwatanĩro ya mangavana gĩtarũ gĩkĩ Kĩarie Badilisha, augĩte matigũtigithĩria kũririkania President William Ruto gũkinyanĩria tabarĩra iria erĩire aikari a gĩtarũ gĩkĩ. Gĩkũyũ akiugaga atĩ rĩu karĩa kararĩra nĩko gakĩongithagio rĩ, rĩu nĩ ũndũ ũcio wa gũkorwo tũtiraria twĩna hamwe rĩ, no korwo nĩkĩo maũndũ mau marekĩka, na no ngiuge ũndũ ũcio no ũkorwo wĩna ũhoro wa ma thĩinĩ waguo, na nĩkĩo gĩtũmi kĩnene kĩratũma tũke hamwe. Badirisha augĩte nĩ kĩeha kuona tabarĩra cia kũguna mũingĩ wa kaunti itiganĩte ikĩrũgama aha akĩrongoreria ũthondeki wa barabara ya rami ya Mau Mau ĩrĩa ĩnyitithanĩtie kaunti ya Kiambu, Nyandarua, Nyĩrĩ na Murang'a. Nĩ tũkinyĩte handũ tũkona mbeca iria irahũthĩka na kũrĩa matũra marĩa ona gũtakũraga kĩndũ, iria ihũthĩkaga thĩinĩ wa CDF, iria ihũthĩkaga thĩinĩ ona mbeca iria tũheagwo cia exchequer, ũtonga ũcio igoti rĩkorwo riumĩte gũkũ. Ũguo nĩkĩo tũrenda tũrute wĩra gũkũ na ma industry maingĩ makorwo me gũkũ. Badirisha nĩ atũgĩrĩtie ũnyitanĩri wa mangavana a gĩtarũ kĩa Mount Kenya akiuga nĩ ũmahotithĩtie gũtangĩkĩra mathĩna matiganĩte marĩa mamagomeire gũkũ akĩhinyĩrĩria thirikari nene gũteithia harĩ gũkũria na gũtheremia gĩtarũ gĩkĩ. Na acio angĩ othe kuma kũrĩa Tharaka Nithi, Murang'a nĩ tũiguithanĩirie atĩ rita rĩrĩ tũtikũ down Celeb na no nginya ĩrute wĩra twĩ hamwe. Ihinda-inĩ o rĩu nĩ ahinyĩrĩirie atongoria a ngathĩ itiganĩte kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya kũnyitanĩra na kwaria na mũgambo ũmwe mategwĩtigĩra harĩ gũkinyanĩrio gwa ciĩranĩro iria mũingĩ werĩirwo nĩ thirikari ya Kenya Kwanza. Ta rĩu mahũa mau ngũkwĩraga ma pyrethrum, Nyĩrĩ nĩ gũkũra pyrethrum, Kiambu part imwe, Murang'a, Naikuru, Laikipia na kũrĩa kũngĩ. Twĩ hamwe nĩ tũkũhota kuma haha tũthiĩ mũrĩmo na twĩke negotiation na bargain na investor, na twamwĩkĩra mathabu ma Pareto ĩrĩa egũkorwo akĩ process, mũndũ ũcio ndangĩrũgama. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Na arĩmi a mũcere Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ matũgĩrĩtie itua rĩa thirikari rĩa kũmane shares cia gĩthĩi kĩa mũcere kĩa Mwea Rice Mill. Rĩu makiuga wagagu ũrĩa ũrarĩ ho nĩ weherete thutha wa kĩĩranĩro kĩa mũtongoria wa bũrũri. Arĩmi aya maugĩte makoretwo makĩhoka gĩthĩi gĩkĩ harĩ gũthĩa mũcere wao na kĩngĩenderio mũndũ kĩũmbe thogora wa gũthĩa mũcere nĩ ũgũkorwo ũkĩambatĩra na magũrĩrwo mũcere raithi. Wainaina wa Kĩariĩ na ndeto makĩria. A rice mill way back in the 70s when there was no rice mill. Today we have 100 rice mills in Mwea. Mr. We, President, we don't have to we own may it. not We exhaust. want to give it. Yes. In fact, the reason why we are discussing Mwea rice mill is because we want to give it to farmers. Ndũmĩrĩri ĩno ya mũtongoria wa bũrũri William Ruto ĩgiĩ kwendio gwa gĩthĩi kĩa mũcere kĩa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩyo ĩhete arĩmi a mũcere mwĩhoko harĩ wagagu ũrĩa makoretwo naguo wa kwendio gwa gĩthĩi gĩkĩ kũrĩ mũndũ kĩũmbe. Gavana wa Kirinyaga Anne Waigũrũ nĩwe werĩire arĩmi a mũcere nĩ egũkinyĩrio mateta ma arĩmi aya makĩregana na kwendio gwa gĩthĩi gĩkĩ ĩndĩ gĩkorwo gĩkĩneanwo kũrĩ arĩmi. Kũringana na Francis Hinga ũrĩa nĩ mũrĩmi wa mũcere na arĩ na shares gĩthĩi-inĩ gĩkĩ augĩte mararĩ na wagagu wa gĩthĩi gĩkĩ kwenderio mũndũ kĩũmbe na ũrĩa ti mũrĩmi wa mũcere. Tũramakĩte mũno tũkaga toro no rĩu rĩ nĩ ũguo Mũmbi wa igũrũ araugire kũrĩa kĩharo wa Mũmũ atĩ gĩthĩi kĩu nĩ akwĩthiĩ kwĩ president na ahoe tũcokerio. Arĩmi aya maugĩte makoretwo magĩtwara mũcere wao gũkũ kũrĩa marathiagĩra na gũcoka kũwendia no rĩu kĩngĩkorwo gĩkwenderio kũrĩ mũndũ ũngĩ thogora wa gũthĩa mũcere ũgũkorwo ũkĩambatĩra naguo mũcere wao ũgũrwo na thogora wa thĩ. Gĩthĩi gĩkĩ nĩ tũraigĩtue nĩ gĩkwendio gĩthiĩ moko-inĩ ma mũndũ kĩũmbe na tũkaigua twahinyĩrĩrĩka tondũ nĩ gĩtũteithagia tũngĩrora arĩa angĩ mena kũu nja makoragwo makĩrĩhia goro charges cia milling igakorwo i igũrũ mũno ũndũ tũremagwo nginya nĩ kumĩra tũhote kũrĩha. Kũ nĩkuo nyanĩkaga mũcere ngathima mũcere ona ongorwo kiro nĩ tũraga cia gũthima mũcere rĩu nĩ ndaigua maũndũ ta magĩra. Arĩmi aya maugĩte marĩ na share cia gĩcunjĩ kĩa 55 harĩ igana gĩthĩi-inĩ gĩkĩ na rĩu no mende thirikari ĩkorwo ĩkĩneana share cia gĩcunjĩ kĩa 55 harĩ igana kũrĩ arĩmi. Ithuĩ tũrenda rĩrĩ share cia aciari maitũ thĩinĩ wa rice mill na rice mill nĩ yandĩkĩte ciana ta ithuĩ na ĩkandĩka acũcũ okuo. Arĩmi aya nĩ macokeirie ngatho gavana Anne Waigũrũ nĩ ũndũ wa gũkinyia mateta mao kũrĩ thirikari makiuga wona moya gĩthĩi gĩkĩ ona arĩa marutagĩra wĩra gũkũ nĩ megũthiĩ na mbere gũthũkũma na thũgũrĩ ya mũcere ĩkorwo ĩkĩgacĩra. Ndĩ mũrĩmi na ndĩ ũmwe wa arĩa mecĩire ikũrĩa rice mill iria iratũma tũcokerie gavana ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũka na agatũnyita guoko na akathiĩ akaria na mũnene wa bũrũri agetĩkĩra tũcokerio gĩthĩi kĩu gitũ. Ndĩracokeria gavana witũ ngatho nĩ gũkorwo gĩthĩi gĩkĩ nĩ tũraigĩtue nĩ gĩkwendio gĩthiĩ moko-inĩ ma mũndũ kĩũmbe na tũkaigua twahinyĩrĩrĩka tondũ nĩ gĩtũteithagia. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ. Na rĩu tũmũrĩke ciĩgiĩ mathako. Kamĩtĩ ya mathako gũkũ bũrũri-inĩ ya National Olympic Committee kana NOC nĩ yanĩrĩire gũkuruhanio kwa Ashley Ongona kũrũgamĩrĩra Kenya mathako-inĩ ma Winter ma mbeũ njĩthĩ mwaka ũkĩte bũrũri-inĩ wa South Korea. Ashley ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 16 nĩwe mũthaki wa mbere mwĩthĩ kũrũgamĩrĩra Kenya mbĩtĩka-inĩ cia Olympics mũthako-inĩ wa skiing kana kũnyororoka barafu-inĩ. Mũthaki ũyũ akoretwo agĩkĩra meharĩrĩria make bũrũri-inĩ wa Italy kũrĩa aikaraga na ena mwĩhoko wa kũhotana mbĩtĩka ici iria ikambĩrĩria tarĩki 19 mweri wa Januari nginya tarĩki 1 mweri wa kerĩ mwaka ũkĩte. My first Olympic dream started when I was like 6, and because I always would like to go in Olympics game, and I always like to represent in Kenya, and I always work for this dream, and because it's my native country, and I feel Kenya in my heart, so I'm so proud to represent in Kenya. She really loves skiing. She started when she was only 3 years old. We thought it was a joke, You know, when kids start doing things, you, you look at them and you say, well, they'll just do it for a few months and then give up. But we noticed that she really had passion for it, and she kept on pulling us towards that direction. We didn't know what to do, because personally I don't like staying in a cold place. I don't like snow, but she loved snow. So when we realized that she was really keen on pursuing that dream, we decided to give her our full support. So na tũgakĩendithĩria Ashley ũhotani. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Hau nĩho tũgũkorwo tũgĩtiriha. Ĩtĩkĩra tũcemanio rĩngĩ wona ciahanda thaa 3 nĩ ũndũ wa riboti ici na ingĩ na njĩra ndikandikĩru. Ũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko auma Nyambura wa Wamũca. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Kwĩragwo rwĩmbo nĩ ndawa ya mahĩndĩ. Ambia Bini Man mepata kuinua dancehall. Kameme TV twĩkũra tabarĩra ya Jumatatu. Hashtag Afro Monday, hashtag Social Monday. Show me a jigger, let me see. Let me see, and let me see the woman that is with. Nĩguo wa kerĩ tũkĩrĩ na moko-inĩ ma nyene thĩinĩ wa kanitha wa Rĩrĩmbũka. Wa gatatũ nĩ Reggae Kaboom. Wa kana TBT Thursday. Tuendelee ama tusiendelee? Hashtag TBT Thursday. Naguo wa gatano tũgenekeria kiumia na Cocktail Friday. Tumekuja kuslide kwa weekend yako in style. Cemania na Wanjikũ James aka Gordon Pineapple mena Moch aka Kamasta. Nĩ Jumatatũ nginyagia wa gatano thaa 10 cia hwaĩ-inĩ nginyagia thinacara cia hwaĩ-inĩ. Kinini kibukuduku kamna kinini ki. Looking for quality tuition for your child? Mwalimu Plus Online Tuition offers an interactive learning experience. Grade 1 to Class 8 learners are taught by expert teachers live on video. For only 120 Kenya shillings per class, your child gets to experience the best online education. Don't be left behind. Download Mwalimu Plus app and start learning. Ngoja. Aya, toa blindfold. This is ours? Ni yetu. Now we can start our family hapa vizuri. It's so beautiful. Shule iko karibu, hospital ziko, and we are safe and secure hapa. Username brings you residential plot 20 minutes from Nakuru City with introductory prices of 1,499,000 shillings, all inclusive, free site visits on Wednesdays and Saturdays. For more details, SMS LANET to 20321 or call 0725 000 222. Ũtari wa mũciari nĩ ũrabatarania tabarĩra-inĩ ĩno. Marĩtwa makwa nĩ John Ng'ethe wa Gĩthu. John Ng'ethe wa Gĩthu. Na rĩu ũndũ ũcio ũkoragwo thĩinĩ wakwa nĩ Ngai wawĩkĩrire itekũmenya. Nĩ kwĩigua ndeiguire ũndũ ũcio wĩ thĩinĩ wakwa. Ta rĩu hĩndĩ ĩmwe ndathire Nairobi haha Kamũkũnji, ngĩkora andũ marũngiĩ nduka-inĩ handũ igũrũ ũguo na angĩ me kũrĩa thĩ. Nĩ mũkũrinĩ marakararania na mũndũ wa maĩ maingĩ, magĩkararania ũhoro wa ndini. Andũ maiyũrĩte hau, mũkũrinĩ ahota ũyũ magatheka, mũndũ wa maĩ maingĩ ahota mũkũrinĩ magatheka. Ngĩrũgama handũ nduka-inĩ ũguo, ngĩrũgama ngĩmera ta thikĩrĩriai Ndamũkũrire tathokire na nĩ mũndũ wa maĩ maingĩ tathokire ngĩmera haha kamũkũnji thikĩrĩriai we mũkũrinũ handũ ha mũhunjĩrie andũ aya na mũndũ wa maĩ maingĩ handũ ha mũhunjĩrie andũ aya nĩinyuĩ mũrarũa mũrarũĩra kĩ mũndũ ndathiĩ na njĩra yake mũkũrinũ akĩra ũguo maga no kauga aca ũũ nĩguo ũma ũũ nĩguo ũma ona ndakaragio nĩ andũ 100 ndĩ nyiki ndũgamaga na ma ĩyo ĩyo tondũ ndĩramenya niĩ nĩ ndĩroiga ma na ndigũtinda ngĩhũhania nao aca no ndoiga ũũ nĩ ndoiga. Ũkĩanjia wanjirie kwendia mahu matumbo ĩĩ matumbo ĩĩ na mũithikiri mĩaka 7. Ũkiuma hau ũgĩthiĩ ũgĩcenjagia ũgĩthiĩ ũgĩkorwo farm manager ũgĩthiĩ ũgĩkorwo investor no ndwatigire wĩra wa Ngai ũkoretwo ũkĩruta wĩra wa Ngai kũheana mburoti ũgũkĩanjia ningĩ ũhoro wa kanitha gũkũ Gĩthũrai ũrathiĩ nginya ũrakorwo mũhunjia kũrĩa mwena wa Mwĩhoko na twĩre nĩkĩ gĩkoragwo gĩgũkũgucĩrĩria ũkaigua niĩ ndĩrenda kũrutĩra Ngai wĩra. Rĩu rĩ mbere ũndũ ũcio wĩkĩrĩtwo thĩinĩ wakwa nĩ Ngai. Ngai nĩwe wĩkĩrĩte ũndũ ũcio thĩinĩ wakwa ndiũĩ wanyumire nakũ tondũ niĩ nĩ hoyaga Ngai atĩ ndambĩrĩria ũndũ ngona nĩ wahinga na ũkĩnjĩra ndigeke ndingĩtiga aca ndambĩrĩria ũndũ biũ na mbere nĩ kũria Ngai ona ngĩthiaga kwĩng'ania kũmũria haha athiaga atĩa rĩ na mbamu ngoria Ngai ngoria ngera Ngai ngohaya Ngai angorwo ũndũ ũyũ nĩ wagĩrĩire rĩ njĩtĩkĩria thiĩ na mbere na angorwo ndwagĩrĩire rĩ rehe iremithia cia ũndũ ũyũ ndũgathiĩ na mbere na ndanona ũguo iremithia igĩũka na ndanona Ngai akĩndeithia na nga succeed maũndũ macio mbere nĩ kwĩhoka Ngai nĩ kwĩhoka Ngai nĩ kwĩhoka Ngai nĩ kwĩhoka Ngai no twĩre Ngai gũkũhe nginya ũgĩ ũcio wa biacara na Ngai akũrathima akũrathima na nginya family njega gũkorwo atĩ in marriage almost 60 years ũgakorwo Ngai nginya agũteithia nginya kũ invest gũkorwo na mbeca thaa ici ũrathiĩ na ngari njega mũno gũkorwo na mũciĩ ta ũyũ mũthaka no uge kũheana kũu gwaku nĩ gũteithĩtie nginya Ngai gũkũrathima. Ĩĩ nĩ kũndeithĩtie biũ kũheana kũu gwakwa rĩ nĩ gũtũmĩte mĩrango mĩingĩ ĩhingũke itangĩhota kũhingũra mĩrango mĩingĩ ĩkahingũka ona biacara ĩ nditũ ĩkahingũka na ĩgatuĩka ũteithio harĩ niĩ. Ĩĩ kũheana kũu kũheana kũu na ndũraigua ndũrakinya handũ ũkaigua atĩ nĩ heanire mũno. Aca ndirĩ ndakinya handũ ngaigua nĩ heanire mũno ndirĩ ndakinya handũ ngaigua nĩ heanire mũno aca. Na uga mũtumia waku akoretwo muga nĩ kũheana kuma rĩrĩa mwaheanire mburoti harĩa Gĩthũrai 44 akiuga tũheane akoretwo agĩgũ no wambire kũnjĩra tũheane tũgĩkĩaria tũgĩkĩdiscuss tũkĩiguithanĩria no wambire kũnjĩra tũheane na niĩ ngĩtĩkĩra. Kwĩragwo atĩ mũteithia wa mũthĩni nĩ Ngai agwatagia ngwatio nĩguo kwĩragwo atĩ mũteithia wa mũthĩni nĩ Ngai agwatagia ngwatio. Ũguo nĩ kuga atĩa? Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ wateithia mũthĩni rĩ nĩ Ngai mwagĩanĩrire nake ti mũthĩni ũcio mũrĩa mwagĩire na thiĩ nake nĩ Ngai na ũrĩa ũkũrĩha we ndũĩ ndũĩ no nĩ ũkũrĩha agũthengĩrie mĩrimũ agũthengĩrie maũndũ maingĩ moru ti no ũthiĩ na ngari nĩcomoke kũgũrũ ĩke hau rũka-inĩ na ndĩcomokaga nĩguo nĩguo wĩna magũrũ mangĩtinĩka na matitinĩkaga nĩguo githĩ tiguo wĩna maitho ũrona namo na riitho no rĩũre na matiũraga nĩ ũndũ Ngai nĩagũteithagia nĩwona rĩu na ithuothe tũrĩ haha ithuothe rĩ kuma January rĩ nginya ũmũthĩ mweri 16 rĩ December rĩ nĩ andũ aingĩ mũno makuĩte na angĩ makonja na angĩ makarwara na angĩ magathiĩ na mũndũ ũrarĩ na mbeca akaga mbeca biũ no ithuĩ twĩho twĩna nguo twĩna maitho tũrona o mũndũ ena magũrũ tũngĩkiuga atĩa no tũgathire Ngai. Hello good people, this is Save a Life and my name is Dr. Joseph Muremi. Save a Life today is in Nakuru County, a place called Njoro. Njoro sub-county, Ndimo. Na tumekuja kuona Mr. Ndisho. Ndisho aligonjeka 15 years ago. Alianguka, agonga mguu, ikaanza kufura. Ndisho for the last 10 years ajaenda hospitali. Pesa ilikosa. Watu wao walimuacha. Alikuwa na ndugu watatu, walimuacha na for the last 10 years hajawaona. Ako hapa, banashukuru sana because ako na bibi anaitwa Nyambura. Nyambura amekuwa naye for the last 10 years. Nyambura ndio chakula, ndio shule, ndio kila kitu. Mr. Ndisho ako na watoto 5. Nyambura ndio amekuwa kila kitu, the breadwinner kwa hii familia. Ndisho ali give up because pesa ilikosa. His typical day ni kutoka pale nje, aote jua, jioni ifike, arudi kwa nyumba. Kitu inahuzunisha ni eti hii mguu inaendelea kufura. Hii mguu Ndisho, hii trouser unaona imetengenezwa because ameshonewa, ameshonewa kwa mwili. Anashona, anaekewa kitambaa ndio ifiti ile mguu, ile mguu imetoshana mtungi. Anajishonea mwenyewe ndio ingie. So hii nguo atoi, hii trouser anatoa ikiisha. So ujue kuoga inakuwa ngumu. Because kutoa hii trouser ni kufungua ile uzi, ni kutoanisha. Kuoga inakuwa ngumu, kubadilisha nguo inakuwa ngumu, kutembea ni ngumu, haijifanyia kitu yote. Mr. Ndisho anapitia shida zaidi. Tuko hapa kama Save a Life, tumesaidia wengi kusimama na yeye. Remember, Save a Life hatuangalii tribe, tuangalie race, tuangalie religion, because humanity inakata cross. Leo tuko Molo, tuko hapa kusimama na Mr. Ndisho. Ndisho, nataka tuanzie kwa jina lako na tuambie zile shida umekuwa ukipitia. Kwa jina yangu ni John Ndisho Njoroge kutoka Ndimu. Shinda napitia mingi juu ya hii mguu. Tangu iwojeke hakuna kazi nafanyanga. Sasa kazi ni bibi anaenda kibarua, ananiletea chakula juu hakuna kitu nitaweza fanya hata kidogo. Ndio mambo yote. Niye ndio kila kitu. Ndio nafanya mambo yote ya nyumbani. Na bibi unaweza mwambia aje? Ndio amesimama nawe. Unaweza mwambia aje? Mimi nafurahi hata saa nyingine unajua nyumbani nikosangi nini mambo. Hata nikikasirika naona tena narudi chini juu hawezi enda, nafuria na furaha tu tukua na yeye. Juu naona anafanya kazi mzito. Anafanya kazi mzito. Acha kuachilia. Miaka 10 amekuwa na wewe. Unasema saa zingine shida pia chakula because hana kazi. Hana kazi. Anafanya kazi ya ya kibarua. Unajua kibarua saa nyingine inakosanga. Ya kulimia watu. Saa nyingine tunaenda tu, unaona saa nyingine anachukua kitu anaenda kuomba unga. Oh, anaenda kuomba. Watoto wanakula. So, shida ni mingi. Sana sana nafikiria, saa nyingine nafikiria naona enyewe ilikuwa hii dunia, lakini najipea moyo. Pole sana. Hii shida ya mguu ilianza lini? Hii ni kuanguka tu, nilianguka. Imekaa karibu miaka 17. Au 15, iko 17 15. Ulianguka wapi? Hapa Leli. Ulikuwa unatoka wapi? Kasarani. Ulianguka Kasarani ya Nakuru ama Kasarani ya Nairobi? Ya Nakuru. Okay. Ulianguka ukitembea? Nilikuwa natembea. Ukagongwa kwa mguu? Kwa mguu. Na mawe? Tuseme ni mawe juu kulikuwa tu barabara kama hii. Haina lami. Ukagongwa na mvua ikaanza kufura pole pole. Sasa imefura imefika hapa. Hapa. Unasema ndugu yako walikuacha? Walipotea saa ile niligonjeka wakaenda, tujaionana zaidi ya miaka 10. Pole sana. Umesema ni mzito sana. Inakuwa mzito. Because hizi ni kg mingi sana. Na unasema baridi ikiingia ni uchungu. Labda niombe hata saa nyingine hii mzee anaitwa Kamano, huyu jirani yangu, saa nyingine anatumananga ananipea 10 naenda kununua painkiller. Painkiller. Pole sana. Hebu kwanza niambie, hii trouser mbona imeshonwa? Hii trouser inashonwa aje? Unaona umeshonelea kwa mwili. Kwa mwili? Naona umeshona hapa, iwezi toka. Sasa una labda ulalue, si nilikuwa. Sasa lazima ilalue. So nimeona umeshona kutoka hapa mpaka pale juu. So unashonelea kwa mwili? Iko kwa mwili. So inakaa hivyo. So tena ukitoa lazima ularue, utoe uzi yote. Yote. Because trouser ya kawaida haiwezi kutoshea. Haiwezi. Na hii nani anakushonea sasa kukuwekea hii kitambaa nyingine kuongezea? Mama Shiko. Mama Shiko anakushonea. Itũũra-inĩ rĩa Ndimũ, Molo, kaunti-inĩ ya Naikuru, ũmũthĩ twacera kwa mũthuri wĩtagwo Ndicũ. Ndicũ nĩ mũthuri wa Ruth Nyambura na hamwe nĩ marathimĩtwo na ciana 5. Arĩ mũthuri mwĩkeneri na wĩ kĩyo, no mĩaka 15 mĩthiru nĩacemanirie na mũtino ũrĩa wacenjirie maica make kaimana. Aratwĩra atĩ erekeire mũciĩ kuma Kasarani nĩagũire na iru rĩake rĩkĩgurara. Ecirĩtie no kaũndũ kanini, iru rĩake nĩrĩanjirie kũimba na akaiguaga ruo rũingĩ mũno. Nĩathire thibitarĩ na ndagĩtarĩ makĩmũhe ndawa cia kũnyihia ruo na akĩinũka. Iru rĩake nĩrĩathire na mbere na kũimba ona ruo ningĩ rũkĩingĩha mũno makĩria. Nĩacokire agĩthiĩ thibitarĩ wa AIC Kijabe Hospital mĩaka 10 mĩthiru gwetha ũrigitani makĩria. Kũu, ndagĩtarĩ nĩmamwĩkire x-ray o hamwe na biopsy ĩrĩa yonanirie atĩ ndarĩ na mũrimũ wa kansa. Kuona atĩ Ndicũ na mũtumia wake marutaga o ibarũa gũkũ icagi, ndangĩahotire gũthiĩ na mbere na gũthondekwo. Ndi mwega ũrĩa wĩna kanyamũ gake angĩhota kũndũmĩra kana atũme thibitarĩ, bata niĩ ndĩrenda hone kũgũrũ hote gũteithia ciana tondũ mathĩna ndĩna maingĩ biũ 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 mathĩna tondũ nĩwona nginya irio no mũtumia wethaga brother ciakwa nĩciandiganĩirie cia ndarwara rĩu ona no mũirĩtu erĩ aitũ mandeithagia kũnyitĩra kidogo rĩu nĩ ingĩhoya andũ a wendi mwega mandeithĩrĩrie biũ tondũ mathĩna nĩ maingĩ biũ harĩ niĩ wega biũ tondũ mũtumia nĩwaigua no ũgĩthiĩ kĩbarũa no ũkĩheaga irio reke njuge no ũheaga irio tondũ niĩ ndingĩkĩhota gũkĩgũrĩra onakĩ. Ũikaraga kũ we? Ndĩ gũkũ Ndimũ. Ũikaraga gũkũ Ndimũ? Gwaku ũikaraga gũkũ? Ũikaraga nyũmba ĩrĩkũ? Nyũmba reke njuge nĩ ĩno rĩngĩ ngakĩgucia. Okay. Haha nĩho ũikaraga? Okay. Ũikaraga mũtumia waku? Na mũtumia na ciana. Okay. Ruo ona ningĩ ũritũ wa wũimbi ũcio nĩwatũmire Ndicũ aremagwo nĩ gũthiaga wĩra na koguo mũtumia wake agĩtuĩka nĩwe mũthuri na mũtumia wa bamĩrĩ ĩno. Akoretwo agĩthiĩ ibarũa nĩkĩo mahote kuona irio cia kũrĩa ona ningĩ ahote gũthomithia ciana ciao 5. Aratwĩra atĩ ũkoretwo ũrĩ ũndũ mũritũ mũno ona ningĩ ũkamũhinyĩrĩria mũno ngoro na akaigua ta angĩtigana na mũtũrĩre ũyũ. Mwĩroreri kũgũrũ gũkũ kwa Ndicũ gũtingĩrũgama straight. Kũgũrũ gũkũ nĩ kwaimbire na wahutia nĩ ũraigua nĩ kũritũ na nĩ kũmũ na akoretwo mũrwaru for the last 10 years na nĩagire mbeca cia thibitarĩ. Kwagĩa heho kũgũrũ gũkũ nĩ ruo na njĩra nginya mbeca cia ndawa nĩ thĩna. Ũnyuaga to painkiller? Painkiller mara moja. Atĩ thibitarĩ ĩrĩa mũico wathire 10 years ago na nĩ mbeca ciagire. Nĩ mbia ciagire. Ũranjĩra brother ciaku nĩ magũtigire? Nĩ mandigire. Othe atatũ? Othe. Mwĩroreri nĩ hakinyaga handũ ũkarwara nginya ũgatigwo nĩ andũ anyu. Nĩkĩo twĩ haha ũmũthĩ ta Save a Life tũnyitanĩre na Ndicũ. Ndicũ ngũmwĩtaga mũthuri, anjĩra ti mũthuri tondũ ndakinyanĩirie. No ngamwĩra kwĩ irathimo cia Ngai no mũthuri na ngakĩmũtĩĩa tondũ mũndũ ena mũtumia na ena ciana. Ndicũ ngũmwĩrĩte na ciana cigana amba kũnjĩra nĩ 6. No eka mathabu anjĩra nĩ 5. Wĩra ma nĩ 5. Nĩ 5. Ta citare rĩngĩ. Kariũki. Nyambura nĩ 5 kana 6? Nĩ 5. Oh, ndiho anjĩra 6. Rĩu kũgũrũ gũkũ nĩ kũhete Ndicũ stress mũno nginya rĩmwe psychology nĩ akoragwo affected na nĩ tũkũmũhoera nĩ tũkũmũteithia nĩguo akĩhone. Ngai akũrathime na akuongerere kĩngĩ na kĩngĩ tũthiĩ na mbere kũrũgama nake. Ndwari ĩno nĩ ĩcũngĩrĩirie ũkĩa mũnene mũno bamĩrĩ-inĩ ĩno, kuona rĩmwe Ruth Nyambura nĩ agaga ibarũa na makarara na ng'aragu hamwe na ciana ciao, ona nguo cia gwĩkĩra nĩ mũrigo, gwata harĩa makomaga nĩ hauraga, noguo magatũhoya tũrĩ bamĩrĩ ya Save a Life Community na andũ a wendi mwega kũigua kĩrĩro kĩao, tũmateithĩrĩrie na mbeca cia gũthiĩ thibitarĩ o hamwe na mabata ta nguo, irio ona handũ hega ha gũikara. Mwĩroreri, mũtumia ũyũ nĩ angenia, etagwo Nyambura. Nyambura arũgamĩte na mũthuri ũyũ over 10 years. Nĩwe irio, nĩwe thukuru, nĩwe kila kĩndũ. Nginya nyũmba ĩyo nĩwe gwaka. Mũtumia ũyũ ndamũrutĩra ngũbia. Na mũtumia ũyũ no tũrũgame nake to make sure mũthuri ũcio wake nĩ ateithĩka. Ndĩrenda wĩre andũ marĩtwa maku, no twĩre mathĩna marĩa ũragerera gũkũ. Njĩtagwo Ruth Nyambura, niĩ ndĩna mathĩna maingĩ tondũ nĩ niĩ thiaga kĩbarũa, ngaruta wĩra ngona cia ciana cia cukuru, irio nĩ niĩ nyũmba nĩ ĩraura, tũkomaga thĩ, tũtirĩ nginya nguo cia gũcenjia tondũ rĩu niĩ nĩ nemetwo nĩ maũndũ, nemereirwo. Mũthuri ũyũ anjĩra nginya atĩ gwĩthamba, ta rĩu anjĩra athambĩte wiki ithatũ hatũku. Nĩguo. Tondũ atĩ kũruta mũhuto ũcio no nginya atarũre. Atĩ nginya rĩmwe nĩ anungaga. Ta twĩre nginya thĩna ũcio nĩ ũrĩkũ? Thĩna ũcio nĩ mũru mũno tondũ mũndũ ndagĩrĩirwo gũikaraga nginya wiki igĩrĩ atethambĩte, na rĩu we nĩ aikaraga nginya wiki igĩrĩ atethambĩte, ithatũ igathira, ndarĩ na nguo cia gũcenjia. Rĩrĩa mũbuto ũcio ta rĩu ũcio ũramuona naguo ũcio nĩ wa kũheo, kila kĩndũ nĩ gĩa kũheo, kila kĩndũ nĩ gĩa kũheo, nginya irio nĩ cia kũheo, tũgateithio nĩ andũ a gũkũ majirani yani. Pole mũno mam. Twanjĩra wĩtagwo atĩa? Ruth Nyambura. Ruth Nyambura. Na Ngai nĩ akũmũrathima Ruth. Ruth, rĩu ũrutaga wĩra ũrĩkũ? O kĩbarũa ndona. Ona ndaga ĩ, tũgaikara ũguo. Mũkararĩra? Tũkararĩra kana ngathiĩ kwa jirani kũhoya gĩa kũrĩa. Kwanyu nĩ kũ Ruth? Rĩu niĩ ndaumĩte Nairobi, ndaiguaga aciari akwa maikaraga Nairobi, rĩu itoĩ nĩ Nairobi ha, tondũ niĩ ndaumire na kũu tene. Rĩu ndauma na kũu ĩ, brother, ngĩthiĩ kwa brother yakwa Eldoret. Rĩu nĩkuo ndĩraumire. Eldoret? Ũikarĩte gũkũ mĩaka igana? Nĩ njikarĩte, ndiraririkana. Na